Timu cia mũbira wa magũrũ cia nyarari kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika nĩ ciambĩrĩirie meharĩria ma mbĩtĩka cia gwetha mweke wa gũthaka rigi-inĩ nene ya CECAFA na mbĩtĩka iria cikambĩrĩria mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ. Mbĩtĩka ici cigũkuruhania timu 8 cia mabũrũri ma Afrika ya irathĩro na bũrũri wa Kenya ũrũgamĩrĩirwo nĩ nyarari cia Vihiga Queens. Kũngĩ Nicholas Muyoti wa Kakamega Homeboys nĩ atugĩtwo ta kocha mwega wa mweri wa 7. Harĩ ngucanio 6 iria Homeboys mathakire mweri-inĩ wa 7, Muyoti ateithĩrĩirie kĩrabu gĩkĩ gĩake kũhotana ngucanio 5. Kuru team ambayo imekuwa na mimi, technical bench, the players. Kwanza kabisa tulikuwa tumeenda kwa run mbaya sana na ilifika time ambayo wachezaji ilibidi waamke. Nashukuru hiyo mwezi tulicheza kwa level nyingine tofauti sana, tulipiga mabao mengi na I think tungeendelea hivyo mpaka tumalize ligi, nadhani tungekuwa hapo namba 2, namba 3. Shami Mwinyi ũrĩa nĩ mũthaki wa karaiga gatagatĩ wa kĩrabu gĩkĩ onake nĩ ainũkirie ngũga ya mũthaki mwega mũno wa mweri wa 7 na area ya mũndũ akĩinũkia ngũga hamwe na kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000. So nilikuwa na struggle na injuries, but mindset of everything, mentality, ku adjust na situation na ku pick it from where you left. Na timu ya athaki 5 matakĩrĩtie mĩaka 20 na arĩa manyitire itemi thĩinĩ wa mbĩtĩka cia athaki matakĩrĩtie mĩaka 20 mwena wa Kasarani gũkũ Nairobi nĩ mamũkĩrirwo nĩ thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu. Athaki aya arĩa othe maumĩte thĩinĩ wa kaunti ĩno erĩ ao mahotire ngũga cia thahabu gũkũ thirikari ĩkiuga nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra iheo cia mbeũ njĩthĩ. We were blessed, we have 2 gold medalists, that is Amos Serem, Jacqueline Chepkoech. We had also 3 bronze medalists. I'm happy to note that sports has always been the best unifier in this country. That when somebody wins, we identify him as a Kenyan, a son or a daughter of this country.